Tugakunyita ugeni oringi tugithii na ndereti tu muthenya wa umuthi no mbere ndaya ndenda tuthie kuria mwena wa Gatundu tunyitanire na mundu ugwitwo Amos Weru uria ucereire arimi na nigetha tuigue nao marauga atia uhoro wigi urimi wa kahua. Angikorwo Weru ni urajigwa maruni waku ama otoguo akorwo arikia gutariria ni ati ndi guku githii-ini gia kahua gia igegania na githii giki gia kahua ni kimwe kiria gikoretwo giukirite na njira nene muno na kuria gigithiete na mbere na kuongerera magetha mao na arimi magikorwo magikiamukira mbeca njega na itakore marigu handi na urugamiriri wa kihua giki na wa githii giki gia kahua na ni ngwenda tukorwo tukiaraniria nao nigetha makorwo magitwira niki giki mekite magakorwo makihota guthii na mbere na kwacirithia urimi wao wa kahua. Nitonjiririe no na marito maku no twire ni mitaratara iri kwino mwarire iri tumite muthii na mbere na gukorwo mugithii na kuona mugithii na mbere na kuona umithio munene. Hamaritwo makwa njitagwo Paul Kariuki wa Mundia na ngorwo ndi chairman wa githii giki na makinya maria tukinyukitie mbere nene ni kwamba kunyitanira arimi tukamba kumenya ati kindu kiria kigithuteithia ni twambe tutige kuhura ciaca iria cirahuragwo tene cia kahua tukaingira migunda itu tukambiriria kurima aria mararimaga indo ingi makaeheria okorwo ni miti iria itari na kiguni makeheria okorwo ni uhoro wa kuhura kahua dawa makacoka kuhura kahua dawa gwitira kahua thumu ona gucoka tugetha bia na kurukungi ogetha makahota kumahe dawa ya kuhota kurima. Kure kungi nitukoretwo tukiona mirurungano ya arimi makiuga ati hihi ithei ciao ni iraramatwo uru guku kwanyu marihi makoretwo mahana ati kuma riria twaingirire utongoria-ini marihi makoretwo magithie biashara ya kahua ikoragwo igithie ni guthie rimwe tugathie iguru rimwe tugacoka thi no ithu uria tukoretwo tu consistent kuringana na uria thoko irathie ya kahua na ithu uria twikite tukoragwo tukiaria na arimi na tukamigira utheri wa mathabu maitu uria mahuana na uria indo ciao cioima na makiria mothe kahua ni ndimeraga ni grade koguo ni ndimeraga uria grade yao ikorwo njega noguo kahua thogora wa kahua koragwo we mwega koguo ni twananire wega tukirana riria twendia kahua kao no ngia tugaikara thi tukagia na mucemanio na tukamekira mathabu na makona ati gutire hand on hamwe twa mahingisa kana twaria bia ciao. Okay. Reke ngorwo ngiaria na murimi wa mwisho nigetha tukorwo tukigua ni turonete kihinda kirariho arimi akahua makimunya kahua kao na guku igegania ndirerwo ati arimi ni manjitie nginya kugira miungurwa ya kahua no uge arimi riu ni manjitie kuhanda kahua nigetha kuona ni makoretwo makiona maciaro mako. Ni njitagwo Maiko Kamau wa Thuku ndi murimi thini wa thaiti eno na uruguruku ni tuonete munene kuringana aria utongoria twacenjirie na magitwika gututongoria ni tuonete change nene muno tondu kahua ni gwambiritie gukira tauri hindi wengi twa matokite kahua karithi muno na kuma ria mokire ni kambiririe gukira na riu o murimi ni aririria gukorwo e murimi ni wa kahua. Ucio niguo uge wa arimi akahua kuma guku itura-ini ria igegania Gatundu ya rugongo magikiuga ati urimi wao uthiete na mbere na gwika wega o muthenya kumana na urugamiriri mwega na gukorwo magikiamukira indo ta dawa na thumu wa gwikira kahua kao nigetha gagikiongerere magetha. Utangikorwo na kiuria kingi njokie mwaro kuri we wi mwana cio wa studio. Ni ngatho muno mundu gwitwo Weru kuma mwena wa Gatundu ya rugongo na ngwambiriria nawe Kariuki iguru rigi report yo ya Weru twakorwo tukiona hau na kiria maraririria muno ni uhoro wigi uria mangiagirithia makiria kahua karia marage kana kahua karia magukorwo makigetha na no nyende utwire we wita murimi ri hihi ni maundu mariku mukoretwo mugika gutigirira ati ona inywe kahua karia muragetha tondu ni muyi bata wa kahua gukorwo kari ga gikiro kia iguru ri mureka atia gukorwo ni mwagirithia gikiro ya kahua. Okay. Nigwitikania nake. No nginya andu mekirire urimi wa kahua tutige kurima o uria kwarimagwo. Undu uria ithu twikirire muno ri ni tugeretie gucenjia breed ya kahua na nitura aria mena kahua karia ga tene ni mara graft kahua maka graft na breed geta Oroiro 11 na ni koretwo product ni tuonete maciaro mayo kuri aria ma graft ire tene ni tuonete maciaro mayo tukona ina kahua kega quality njega na tukona ina production iguru muno na kahua kau wega wako gatirahia muno takaria ga tene koguo maumirira mako ni marakorwo mega ukira kahua karia ga tene. Secondary thini wa management cia githii riu ndurathuru ati tondu ni wonagenaga muno kuria gicagi ni turakurora tondu ngikorwo we wina kahua uratua kilo 20
ucoke uthio kama manager andu kahua andu maratua kiro 5,000 na 2,000 ni turarora nia maratutongoria andu acio maratutongoria nao ni turarora uratutongoria mutongorerie uriku na uturorete ha na kuma hindi ria kwageire na changes cia leadership thiini wa kahua matura-ini maitu ni tuonete kahua gakigiana na umithio koguo leadership ni ra determine kiria arimi marona tondu tene ni kurai na uhuthiri muru wa mbeca cia arimi ni marathiaga kagwa na makomba roni ona materitwo ni matahitukirio ni annual general meeting koguo roni ruu ri ruracoka rukarihwo ni members roni rutamakinyeire na roni rutaimanite na uge wao koguo uge wa murimi na management ira njeru ni urekirirwo muno gukira uge wa bodi ira ratongoria cooperatives undu ucio ungi ni turapartner na private sectors ni ukona na grip ni kuri na rig andu acio no maroka magatuteithiria na infrastructure riu gwitu ni mokite na of which they akinyire ni cooperative ira ngoragwo cooperative etagwo ya Kiganjo andu acio no mokire makimathondekera minanda ya kahua tondu quality ya kahua ndithukagirwo mugunda no mutue kahua kega no muoka kathi pulping mumithirie wa kahua kage kuma wega nikagoithagia quality koguo riu ni matwateithirio andu acio no mateithirio na infrastructure magiakirwo minanda miega ya cuma ya kumithia kahua koguo minanda yo ndira cave in tondu ya baũ ni kiriagwo ni muthwa ega cave koguo kahua kau ka gukorwo gatari kaga splendetwo evenly gatiko ni gathukagia grade tondu kamwe komaga wega kana kangi gakakuma wega tena itura partner na county government nigetha nayo ehe arimi mai tondu kahua nako kangia guthambio wega bado ni gateaga grade ona ni gatega test koguo county tondu mai tuhuthagira njui iria natural na nyingi cia cio ri ni thia ikahua hindi ria kwara riua na tondu kahua ni gakiruire ri no nginya tu partner na county tondu namo mai ni county no ngituhe namo magakome very challenging tondu thirikari nene ni ya devolve agriculture no de devolve irrigation koguo mai namo makurima na mau tungihuthira factory igakorwo nginya nayo county ona magikirira ate ni marathi mahandu makagia na gap to marahana tari kubegi marabegi kwa tana enathi na niho makirie ne mai koguo ni kwina changes cironekana ni undu wa arimio enyewe kwamba kwimenya ni wakorwo ugitwira uhoro wigi uria murakorwo mugika kwagirithia na mamwe ma maundu maya wakorwo ukigweta ni uhoro wigi gucenjia breed ya uhoro wigi kana breed ya kahua na angikorwo ni mwete ikinya riri no nginya mukorwo mwina maabitha aria mohigirire maundu-ini megie urimi hihi ni mukoretwo nao matura-ini maabitha a agriculture tutikoretwo twi nao tondu ni andikwo a wira a county government na county kuma hindi ya devolve agriculture yaneyo extension officers yo moka matura-ini ri ndiri yahota kuma spread thiini wa sub county kana ward iria twina cio tugakorwo twina extension officer omwe and very unfortunate agakorwo extension officer uria mwaheyo ward iyo na ni kahua karimagwo kuo ri weti speciality yake ti kahua ni wa livestock koguo twina extension officer ritwa no ndangituteithia thiini wa urimi wa kahua tondu speciality yake ni different na farming ira farmo thiini wa itura riu no twihoire county government kuria kurarimwo kahua matwikirire extension officers aria mena speciality ciao ni farming ya kahua hau no ho tungiteithikira na nigetha murimi atige kurima atekumenya kahua gake karenda ki tondu extension officer okai ni ukwira kahua gaka karenda kuhuirwo dawa fulani kahua gaka karenda fertilizer fulani githemba kiu kahua gaka gaku ni karenda indo iria itiganite ona nginya tiri tene turateithagio muno hindiro korwo clear reforms cia kahua ri andu ingi ni marahingiririo tondu turateithagio ni market ora turakoragwo nake na mira ni araturehagira agricultural officers ao private maoka magatuthimira tiri pH ni maraturehagira andu acio gutru graftera kahua kuma hindi yo kwanjirira reforms icio na andu amwe magakoheo license ri cia milling ri makiamba mayo
makiamba maikihera but nitucokereirie na niturapatina na aria maroka nigetha tucenjie urimi wa kahua tuike biashara. Mundu gwistwo Esther turio hau hegi mathomo megi urimi Coffee Research Institute no ituire na nirutaga wira hihi Coffee Research Institute ni ituire no ituire iri ni cianyitithanirio research bodies ciothe ni cianyitithanirio cigithi umbrella itagwo KALRO no umuthi uyu ni undu wa bill iria ebunge ono muthi ni kwariririo ni roka gucokia Coffee Research roka gucokia Coffee Board icokia Coffee Research ne define wega roles cia county government koguo at least oria tukugite to murimi wa kahua ni arariririo na ithuothe nturaririria murimi wa kahua tondu wa wira uria arutite na potential iria nayo thina wa bururi witu kuri makahua gaka na guteithiriria nginya gutwarithia garama ya muturire thi ni undu no ungirehe foreign exchange ni kuonania riu makinya macio Coffee Research yacoka maundu macio ni maguka mahote gwika atia kurorererwo no wega no muhaka twambe tuge atiriri ona Coffee Research yacoka ri Coffee Research yacoka ne ikorwo ni ra finance wo wega kuringana na uguo ifatie gu finance wo kahua iniri arimi matebangite o enyewe na nikyo tukuga hau kiambiriria urimi wa kahua ni business personal number 1 wa boino muhaka twitikanirie urimi wa kahua ni business personal ya murimi na tondu tulimaga tuli arimi anini ri murimi ari personal na business yake akanyitana na murimi uri ongi munini otake magathondeka cooperative yao kana association iyo yao nigetha riu na Coffee Research yacoka ri iri na information ino na varieties icio na research icio magwika ri maguka makore arimi mebangite mari ready ku receive information iyo no toria murimi auga haha ati maundu maria turekagirwo ni andu angi murimi abe amenye number 1 when wo fataire afatia gukirio ni make ko agikonta maundu macio ma soil testing Coffee Research yacoka murimi akorwo ari ready information iyo aheo akamenya uria kumitumira na mari gurufu ri tondu ono ngirima wega na mwenzako ndarari mawega ri quality yake ni guka guthukia quality yaku koguo ithuothe tukorwo turirinde kuoya information iyo mataro macio na maundu macio mothe turerwo nigetha tuhote kugunika ni Coffee Research no twaga gukorwo tutaririnde tugaga tene ni guo kwari kwega ona kaundu kau kega karekika gatikuhota gutuguna na ngirikiriria o ugwa uga uguo arimi marathio na mbere na kumenya uria tukuhota gwitongoria wega ona tundu tu twega turoka riu tuguka tukorete infrastructure ya twino ya cooperative shitu no uria turirinde kurima na gwitikira ati biashara ino ni gututeithia nirio murimi akuhota kugunika wega nitwiguire murimi witu atwira nima ni kwari na reforms no o matigwite uritu wacio hihi mwena wanyu ri ni mwambiriirie kuona mugaruruku oro mothe na hihi ni tamariku umuthe turaria haha wa mbui murimi wa kahua ndagiritio ni watho ona umwe thina wa bururi uyu witu kwienderia kahua number 1 society iri society ta ya muthuri uyu kono akwire magithi uguo mone muguri wa kahua mari society ona matiko need mundu ungi Bright Gate ni maugire ni kwendi ni hogwendaga utire ni kwendia kuri u tondu ni akorirwo agitwira kana mugeni witu mwena uri ungi ni akorirwo akiuga o ni mahingiriirio ni watho gukorwo makigura kahua ka murimi ni ndirauga riu ni ndirauga horo wa kugura ndirauga horo wa murimi kwendia we ni akwirire ni augire ni mendagia kahua na makona 2,000 kilo guti mundu magiritie kwendia ari murimi kau meri magira ri guti mundu ugiritie kumendie either medie gukuloko kana ma export na ni augire mendagia gukuloko magapack 200 grams 500 grams makendia maka export karia kangi murimi dara need gutire road block ya murimi ona society teno ya muthuri uyu kana muthuri uyu ngiri gutiri mundu magirite kwendia locally ma roast medie kana ma export number 2 he handu itananyita wega nie tukihuthira mundu gwitwo Kariuki ri Jimmy ndetekiritio gukorwo akigurira Kariuki kahua gake
niguo yes no Kariuki nietekeretio gwethera kahua gake thoko angikorwo ni Kariuki uretha njimiri no endie na ni ho riu ungiheo license ya kugura kahua tondu ungirora riu licenses iria ciri ho ri kuri license ya murimi ugakorwo na arimi eri small holder farmer kana estate Jimini estate na ri estate niki arahota kwikira maundu macio mothe na thoka uga estate ni mundu wothe uri na ika kuma 5 guthi iguru ni undu wa economies of scale ni ukuhota ku from a cost perspective pulping na cost ya go pulp na maundu macio ri it will make economic sense muri arimi aya nini ri magoka maga form association kana cooperative now magetu now no arimi acio ru no mahote mari hamu oguo mahote gwipalpira kahua kao mahote kwirostira medie loko tariu no ma brand Nembu Farmers coffee 200 grams matware supermarket guti mundu kumagiria ku export metwarire Germany kana kuria kungi gutire mundu uragiria murimi no ungienda kugura tariu ko Bride Gate no ende kugura aguthia heo license ya kugura arafatara ki gukorwo na license iyo riu arafatara guthie kundu gwitagwo Agriculture and Food Authority Coffee Directorate athie oe license iyo na niki license iteithagia niki wa boy agitekia advantage ya murimi akorera ko no mundu roka ari ntakuingira ngari wa boy muthi ungithie stage no wende kumenya kana mundu ucio aratwarithia ngari iyo ena license etiguo nigetha kungioneka mutino ri kana giuke gitaraire ri ni ukuga mundu ucio ena license na ena insurance no andu mangitikirio moke ri no matikire murimi advantage na nikio license ya muguri iratuika very ucio ruma cio ni maundu mekikite atia number 2 o arimi aya tugeta society irio wiki no yenderie magiona murimi urenda volume muguri urenda volume nyingi ri manyitane mari andu akiambu ri even through their union iyo ya kiambu ri no meenderia kahua methire na meenderie kana merostire manyue ma export medie guku uti mundu magiritie na cio union icio ingi kungioneka tore muthuri ucio kugaga kahua ni karendeka kaingi tugeta mundu ta Starbucks union icio ciothe ri no cinyitane ciuke KPCU nayo ina ma storage na ma mills manene mahote kunyitana ku fulfill order kuguo ni kuonania atia haria turi riu maundu-ini ma kahua ri murimi ahetwo maundu ma kuikira na no at their own individual level na freedom ya kunyitana mari itura mari county ona mari national mahote gwika atia kuguo mehereirio road blocks cio uti murimi tha icio ngiuga kuri kaundu agiritio gwika hihi ni players yage in between magikorwo matara qualify for one license or the other but not the farmer not the farmer ni ngatho muno mwiroreri wa Inooro TV direct ni egi urimi wa kahua ona thuguri na ihinda-ini riri tuguthie kuria county-ini ya Kirinyaga ni kumwe gwa kuria urimi wa kahua ukoragwo wikirirwo na njira nene nigetha nakuo tuigwe Boni Wathuku akiaraniria na arimi acio uge wao ni uriku Boni Wathuku ngatho gakwamukira wega toguo arikia gutariria mwena wa studio ni matwe guku itura-ini ria Mucungwa guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu county-ini ya Kirinyaga na kuria tukorwo tukinyitanira na arimi mataririe matwire urimi wa kahua thuguri na nginya haria irikagirira ikoretwo igithie na njira hana atia kuona ati county ya Kirinyaga ni county imwe ya iria tukoretwo tukiona igukoretwo na mbukirira thiini wa ruhonge ruru rwa kahua na ni magukorwo magitucorera mbica mataririe matuonithie niki kiraria kiria kingi na ni atia kungikwo nigetha murimi akwa akigunika twajiririe maritwa no twire kuringana nawe urimi wa kahua ukoretwo na uthiete na njira hana atia na makiria county-ini ya Kirinyaga kuria tukoretwo tukiona mirurungano igithi na mbere ya arimi okay maritwa makwa njitagwo Francis Mwangi Njoka ndi muikari wa guku itura-ini ria Mucungwa ondine ya Kabari undu wigie kahua gatikoretwo gagitutwara na njira njega twambiririe na rimba ya kahua ikoretwo ina goro inputs ya kahua ikoretwo ciina goro na marithi ma kahua makoretwo me duni sana gwoka ni reforms ira ithondekagirwo guku thiini wa societies andu ni magire na kamutugo ga kwethaga nyana kiria ciendagia kahua kao njiro cash makaga gutwara kahua factory makagurirwo njobi makathiaga kugiriria andu aria mena kahua tanie na murimi ura ungi angikorwo na agenda ingi bota kwaririkikia ikaga kwariririo tondu ndatuika ni ngure voice yakwa ira igukorwo igitethia arimi aingi
acio magũrĩrwo njobi maikageria mũndũ wa mũthemba ta ũcio mathiga again arĩa makonivinĩte mĩcemanio ya mũthemba ũcio angĩkorwo mũcemanio nĩ wa thaa 4 makoragwo merĩte andũ arĩa mangĩ mekugĩrĩria kĩrĩndĩ mũcemanio no thaa 3 ithuĩ tũĩ nĩ wa thaa 4 tũkĩthi twakoraga kũraboa tũgecea mũcemanio wambĩrĩria kawathira no angĩona andũ arĩa mekuonagĩrĩria nĩmo mabetũkirie watho wa kabua na ithuĩ tũtinatetheka tũke kwĩ mwena wĩgiĩ thirikari o ĩrĩa thirikari yoka ĩthondekaga watho wa kabua ũrĩa ũkũmĩbotithia gũcuna arĩmi mbeca kana tuhana ta arĩmi tũraigua hena guoya nĩ gũkorwo atĩ mawatho maya mũno meno ateti nĩmo manyitĩte itemi mũno thĩinĩ wa kũrehe mawatho macio na tũrĩa twĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ atĩ ũteti ũikara ũgĩcenjagia after mĩaka 5 ũkagĩa na atongoria ngĩerũ koguo no twende mathondeke mawatho marĩa megũcoka mamarekererie gwĩ sekta ya kahũa mo makorwo mahana ta athũrimi ma ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩngatho tũnyitanĩra na mũrĩmi ũngĩ nake korwo agĩtũtarĩria twĩre gũkoretwo na moritũ marĩkũ thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa na kũngĩkwo atĩa nĩgetha thũgũrĩ ya kahũa ĩkorwo ĩkĩagĩrĩra kana ĩkorwo ĩgĩteithia mũrĩmi. Marĩtwa nĩ Pauline Wambura Wakiũra ndĩ mũikari wa kaunti ĩno ya Kabare na rĩu thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma kahũa nĩ tuonete kwĩna moritũ maingĩ na rĩu thĩinĩ wa thĩinĩ wa ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩrĩmaga nĩ tũroria nginya thirikari ũboro wa marauga bataraica ũyũ wa raithi rĩmwe nĩ ũrarega gũtũkinyĩra tondũ tũtirakorwo na mbeca cia gũthiĩ kũgũra tũgakora tũna moritũ na mbei o ta ũguo Francis yauga nĩ irakorwo rĩngĩ nini mũno koguo ona mũndũ agĩũka gũkinyĩrwo nĩ mbeca icu na arĩre mathirĩ makĩthira rĩu nĩ tũrenda nginya thirikari ĩthondeke ũboro wa mbei na nĩgetha mũrĩmi athiĩ na mbere agĩtethekaga mĩbũthũrĩre ya nginya ndawa ina goro tũkĩthi kũgũra ina goro rĩu mũndũ athiĩ gũtigarirwe kanyamũ karĩa aratigarirwe kanyamũ kanini mũno nĩ ngatho ũguo nĩguo uge wa arĩmi kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na arĩa makorwo magĩtarĩria kana makorwo makĩitũrũra mauga atĩ nĩma rũhonge rũrũ rwa kahũa nĩ rũhonge rũrabatara gũkorwo rũgĩthũrimwo na njĩra ĩgwete nĩgetha mũrĩmi nake akorwo akĩgunĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni Wathuku. Twacokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya uga waku tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ĩgiĩ thũgũrĩ ya ũrĩmi wa kahũa gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere tũkĩanjĩrĩria uga waku atĩ itĩna rĩa kerĩ nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera mũrĩmi na mwendia wa kahũa twĩ nake gũkũ studio ĩkaine ta Margaret Dehi na nĩwe tũkwanjia nake nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa akoretwo agĩtabania ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na nginya wendia wa kahũa gaka. Karibu sana Margaret. Thank you so much. Karibu sana. Ũrĩmi waku ũkoragwo ũkĩũtabania na njĩra ĩtariĩ atĩa ũrĩmi na wendia wako? Okay, wa mbere nĩ gũcokia ngatho. Marĩtwa makwa nĩ Margaret Wanjirũ wa Dehi na niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa nĩmagĩra cianda igĩrĩ nĩmagĩra mwena wa Ng'enda kũrĩa Kemaratia Coffee Association na ngarĩmĩra mwena wa Kĩgumo o mwena ũyũ wa Rũirũ koguo kahũa gakwa karĩa ka mwena wa Ng'enda mostly ndwaraga kũrĩa Gĩthĩi koguo ndĩ memba wa Gĩthĩi kĩu gaka kangĩ ke mwena ũyũ nĩko njĩkaga value addition as a form of a cottage industry. Koguo what I usually do or what we do in tuitaga Kamojo farm. Kamojo farm to kũraigia kahũa normally ta mũrĩmi ũrĩa ũngĩ. Gakinya hĩndĩ ya kũgethwo kau tũgeterera gatuĩke red. Koguo hĩndĩ ya tũratuaga tũtũ twĩna patches cia green. Nĩ kerue piũ. Kerue biũ. Kau kerua biũ nĩko tũkonyoraga. Twakonyora tũtithambagia. So ĩkoragwo na gĩcukari kĩu, you know, the way coffee beans cithambagio biũ ikomithio. Gai tũtũmithagia na the pulp.
koguo twomithia koma biũ rĩu tũgagithia roast rĩu twa roast kahũa kau niho tũpakaga na tũkendia gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire twambĩrĩrie ũhoro ũcio ũndũ wa mbere I did some research ngĩona arĩmi aingĩ a kahũa matinyuaga kahũa kao gĩtũmi nĩ ũndũ wa goro wako koguo ngĩciria atĩrĩrĩ ingĩharĩria kahũa gekũmeet price njegega he mũrĩmi and that is why wambirie gwĩka value addition kau kahũa tũgathĩa not in fine, it's not powder but it is we can't say ne crystals but it is there kahũa karĩa tũtherũkagia gai tũkanyuagwo na gũtherũkia so when you boil your coffee you sieve and take nĩ ũndũ wa that pulp it is very tasty especially when you don't put sugar it is quite nice kahũa ndubia no ningĩ ona no ũgĩgekĩre cukari kana ũkĩruge ũrĩa ũgũkĩenda kahũa kau tũpakaga in grams of 100 250 and 500 no nĩ tũrĩ mũgũri ũmwe international nĩwe watwĩrire we angĩenda gake kahana ũguo so koguo rĩu gaitũ koimaga ũguo tũkamũtũmĩra and kenjuge we have not regretted ũngĩringithania ũngĩigua ũkiuga ndwĩrirĩte mwana ũcio ti mũru ũngĩringithania atĩa gaka mũthĩaga gaka ga gũtherũkia na karĩa kangĩ wendagia gĩthĩ-inĩ tondũ rĩu we ũrĩ mĩena yerĩ nĩ mwena ũrĩkũ ũrarĩa gaka ndĩthondekagĩra nĩ karĩaga mũno but kĩrĩa gĩatũmire maintain karĩa gagĩkũrĩa rĩ ona ngorwo rĩu ti gothe ndĩragĩtwara rĩ at least I have a number there nĩ ũndũ wa rĩrĩ kũrĩa mwena ũrĩa wa gacika rĩ I have like 7 acres na rĩu kwĩ hĩndĩ market yaje gũkorwo ĩtarĩ ready at that time koguo ngona atĩrĩrĩ kahũa gakwa kahota gwĩka atĩa go stall it is expensive to gũka roast na gũka pack kona rĩu gothe ta kĩndũ rĩngĩ kũruta kilo 5,000 rĩ ũkona rĩu nĩgegwĩka atĩa nĩgekũra kana ũkũiga store it is dead stock for some time koguo ngĩona gĩkarĩa ngatwaraga kũrĩa ona arĩmi makĩnegenaga rĩ ngakorwo ndĩrĩ ũmwe wao because at least I have an idea of how the coffee market is nĩ ngũhota kũfinyiria arĩa rĩu atongoria gĩthĩi gitũ to a point atĩ onao nĩmekũ they will wake up especially when you have to sell kahũa in dollars rĩu ngahota kwendio kĩti arĩmi atĩrĩrĩ mwerwo kahũa karaimire dollars cigana ũna rĩ mũkamenya kendirio mũthenya ũrĩkũ na nĩ yarĩ value ĩrĩkũ ya dollar tondũ maikaraga ũguo mũkahea value ya dollar like today hĩndĩ ĩrĩa ĩthĩ na kahũa kendirio goro otherwise when it comes to kahũa gaka ga gwĩthĩĩra na ga kwendia it really fetches though nĩgagĩkoragwo na hiccups haha na harĩa tondũ wa mbere ithuĩ ti ithuĩ twĩmiragĩrwo nĩ a private miller and of course even the grading koguo he that cost ĩgakorwo nĩ tũrahũthĩra mbeca but we still earn from the same ningĩ ithuĩ no tũgeragia ku add more value to our coffee apart from gũkanyua ta beverage tũgakaĩkĩra kahana ta essence tondũ no tũkĩrĩithagia ng'ombe when you are preparing yogurt tũgatiga gũkĩgĩa na ici cia vanilla strawberry we also have coffee
coffee yogurt. Kena taste ya coffee. So it also goes very much in the market. Then the other one ni tumihuthagira in baking. Coffee cake. Coffee cake. You have like vanilla cake. So we also have coffee cake. Okay, kira, like you put the essence, the coffee essence in the baking, in the dough. Okay. Kwa keki yo yaku iko imegicamaga kahua. Nitakuri oraria kahua na ukanya. Wana gacirugo ndago kakuriwe. Hari horo wa value addition toguo Margaret atariria. Ni githomo kiriku thirikari igithoma kuma kuri inyueri nigetha iteithiririe arimi aya angi. Thekio muno mucoki. Wa mbere ngwire urimi wa kahua ugithondekera kahua gaku ni urimi mwega muno. Ta ndige kwa example na kuria gwitu nituko tukatete cost at a very high rate. Totale kahua gaitu tuki roast tutihuthagira thitima. In fact tuhuthagira thitima or rotate the heating drums. Tuhuthagira ngũ na ngũ iria tuhuthagira ni iria turaceha kahua gaitu tweka pruning tukotu nitwo tuhuthagira ku heat gucina kahua gaitu. Ni kiria ndingiuga thirikari ifatie gwika. Thirikari ni aregire kurekereria agriculture completely to the county level. Thirikari nene national government. Na kiria jitikitie ni ati riu kwi factory ta ungithi kuria mathira kwi factory itagwo Ndaro-ini ni mepakagira kahua kao na arimi acio ni monaga mbeca. Kiria thirikari ifatie gwika undu uria wa bata muno marekereria agriculture completely to the county government. It will get devolved completely. Reason being egirekio guo ri governor uria thurito thiini wa county ri ni akuona powers cia kumenya uria mangika arimi mone mbeca. Na tariu governor agikorwo ari governor brain uria we thiini wa county wena interest cia ndwake thiini wa county ri andu acio no mathondeke go downs ciao cia kahua thiini wa Nyeri. Tuge for example wathondeka thiini wa Nyeri ri muthungu uria ukire kugura kahua ri ona mutegwe processor kana kiri no kiagurire ku kwa Nyeri na murimi one mbeca. Wa keri arimi no manyite tariu ithu guthondeka kithi kahua karia tulimite like 150 acres. Na kahua gaitu muthondekere witu tariu kira icio ciothe cia gucina cithondeketwo lokali ni andu ajua kali. One oga create opportunity kuri mbeu njithirira uta mawira macio igithondeka machine ta macio. Koguo urimi ucio ngicoka thiini wa county level factory no ihote kunyitana. Otoria madam wa KPC watwirire manyitana ni makuhota gwithira kahua kao kupack na kwiyenderia. Na thege thiini wa county ni easier muno tondu ni makunyitana mahote guthie kwi governor wa mamere atiriri handu ho tuonaga ati mbeca iranyitwo igathio guthondeka faracia Malamu na mauta macio ri matithondeke cottage industries. Andu acio manyitana mathondeke kiganda kiao mepakire kahua kao demand ya kahua ndiraigana thiini wa bururi witu wa Kenya methondekere kahua kao meenderie. Na gutiri hinde murimi akarira ringi gutiri hinde ukona murimi agithie gucina matairi turaturonire magicina kuria ni undu wa kahua to maukona kindu muhuko na ni maukoma macokeirio the black gold iria to ya kahua iria twarerirwo na wati hinde yo aciari itu aguka itu tona amena kindu muhuko to tariu ngirora uria muthuri uria tumanake haha augire tigane kahua we umuthi uyu ndoi hari angiri ko kira tongioria ni thirikari inyitire arimi aitu imathomithio horo wa kahua matwike empowered nigetha kahua gakamehe kindu muhuko. Thank you. Ya mathio murekeri witu mathaa maitu ni matutindika twitikirie turikirie hau twagocokere ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithu agani iria tuma nao muthenya umuthi nie mukiro wa studio hau kabere tuma hamwe na Mwangi Njoroge ni akoretwo ari murugamiriri wa arimi agikiro kinini guku thiini wa bururi wa Kenya na makiria uguo nake we mwene no murimi. Margaret Wanjiru Ndehi nake akoretwo ari murimi wa kahua na nginya mwendia wako na tumana mundu gwetwo Jimmy Gacero akuma kuria kwa Breadgate kuria makirima kahua na njira ya kimerera na gucoka
gukendia ni na njitago muriki wa mucoki no reke goikirie mukirori ungi wa studio nigetha Wambui nake arikie tutirihe turi hamwe. Gatho muno mucoki ni tondu wa ndereti njega na ngiambiriria nawe Kariuki ndenda gukuhe ndagika 30 tu tukorwo tukiuga uhoro ni tondu I mean second 30 second 30 nigetha tukorwo tukiuga uhoro. Okay, thank you muno ni undu wa muthenya wa muthi uge wakwa kuri arimi akahwa mundu arime kahwa ke biashara akoni ronda kuona umithio. Thank you. Thirikari nene ni irekererie urimi wothe gwi county nigetha urimi ukorwo wi centralized ukorwo wi na control njega. Nayo thirikari nene ni control kahwa through Coffee Board of Kenya as it was tuonaga mutaratara wa ni gatho muno Esther Kariuki tuvio horo anu wega Wambui ni second 30 seconds ni ngenda kwira arimi yothe Kenya uria kiugo kia Ngai kiugaga behold I am doing a new thing kuri maundu mega marekika na arimi aria magucoka mugunda marime wega methe kiro mawega macio maroka magukorwa makumakora o enyewe tondu na magiukaga ri Wambui ri no muhaka makore mundu wina kahua na kahua kega. Thank you. Aha, ni gatho muno mwiroreri wa Inoro TV yuma ndereti ya urimi wa kahua na toria wakiigwa akenya gwiciria ni tukigweterera na koguo no tuguthie na mbere na gweterera tuone maundu mau meru turerero tugukorwo tukimona gugikinyiria ri ni njitagwo Wambui wa Macharia tucemanie ringi kana muthenya wa rucio no gwakorwo na tafarira ya uge waku. Njira imwe ya kugacirithia unyui wa kahua guku bururi-ini ni guthikiriria taga coffee dates. Ni uradwara ni tuguthie twarikia ha tuguthie nigetha tugacirithie thoko ya kahua guku bururi. Ni na njitaga muriki wa mucoki gatha cia mwanya ni kunyitanira na ithue hena uge ungi muthenya wa rucio ririkana uga waku gukinyagira kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Jumaa kana gatano. Kwa hinda riri tugutiga moko-ini ma Ikuo Wamboshi na mohoro ma Inoro Miarao.